growing since it started. Exactly, yes. Makĩria ma athaki 400 a mũthako wa chess nĩa megũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa ngucanio cia mwaka ũyũ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ cikĩrũgamĩrĩrwo nĩ bengi ya KCB. Like 25 players. Hamwe na athaki aya nĩ njorua kuma bũrũri wa Russia GM Sergei Tiviakov, raia 25 a kuma Uganda na athaki erĩ kuma Nigeria. Njorua ya bũrũri ya Brits Joseph Methu nĩwe ũratongoria a Kenya Ben Nguku, Ben Magana handũ-inĩ hangĩ aingĩ. Big challenges even now coming from Nigeria and Russia and Uganda. And don't, we expect our local players to do their best. We have Ben Magana, we have Ben Nguku. Ngucanio ici cigũthakwo wikendi ĩno na igatirihwo mweri 2 mweri wena mũhotani akĩinũkia mũciĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 200,000. KCB management, I know they are doing this because of the KCB chess team has been the Kenya national chess champion for quite some time, maybe more than 10 years. Right? Kũngĩ ngucanio cia athaki 10 o mwena iria ningĩ ciũĩkaine ta tennis irakuruhania timu cia arũme na nyarari, ngucanio cia mbere igĩtabanio mũthenya wa Jumaa. Timu kuma kaunti ya Naikuru ya Top Fry ya arũme na atumia marĩ meharĩria-inĩ ma mbĩtĩka ici iria igatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Naikuru Athletics Club. This time round, we've tried to reduce the number of teams. We've concentrated on the quality vis-a-vis quantity. So each category we are going to have 8 teams, unlike in the past we used to have 12 or 16 teams. Aharĩrĩria a mbĩtĩka ici maugĩte citanyĩtwo gũkorwo na ũcindani mũnene na iria igucĩrĩirie irabu kuma mĩena itiganĩte. Really looking forward to rebuild our name because the season has not been very good for us. Ahotani a mwaka mũthiru Homeboys nĩ amwe arĩa maranyita itemi. Pale kwa nini kwa scoreboard. Secretary. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.